thimo ciĩ silent. Wow, so mwirori wa Barothi wa Thayo TV geitheka muno makiria. Yes, na muthenya very special tondu mwetu ndirite na ruhuho kibiu sasa. Tuigo turamba nginya kuruhoera. So karibuni sana tu Isinya na njukire guceria Pastor Ngaruiya. Ndwe no hakuhe na hao. By the way, twekire mathabu maku magitengera guka haha. Tuonia ni ndagika 30k. Is it 36? Around 36 or 35. Kuma gitengera hau hanyu guka haha. Ndagika around 36. Kuma haha Isinya town guka haha ni ndagika 14, which is equivalent to 8 kilometers. Unaona haha ni jirani, twe jirani. Ugo no jirani. Ni. Atari ndo apata. Yes. Nituorano. Newe hitha no anjehitha no riu wega kurigana na munjehithire anjehithire naguo no ria orokire kaba kunjehithaga Ngai gutire hathara gacokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake niguo guku ni ku Isinya riu ngira Isinya ri na riu guku ni Barothi TV na tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na tuguku Isinya ni kwendu gia kirathimo ni itura ithaka inya ndacuthiriria kuria nguci-ini kweragwo ndarora irima-ini ngakugoca nona ibĩrĩrĩki irabiririka kuria ndakwira undu ucio tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake koguo mwiroreri wa Barothi TV ona ni cukuru tano na ha kenda ya ni airitu kana ni arume ni ya girls boarding hao kenda na ndona kwina borehole haha thutha kwina mai na ndarora thitima ngakira Ngai ni thengio thitima bara nduki uguo ĩrĩ o haha wow twagitia Ngai na ngakigeithia mwiroreri wa Barothi TV ni ndimumicite muno ni ndimendete muno andu tiregaine ona ni tutiereganite no wega kwihitha hanini wehitha ri Musa batakire maiguru agoka acenjetie nginya andu makauga atiriri aikare na ku arari tondu ni aramacina na koguo ngatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na ngagoca Ngai ni tondu wa Barothi TV na Barothi kundehe guku Ningi gutiga tondu riri gutwara kundu kuingi tugateithia andu na ona guku no ta guteithia tondu tariu aria magurite kuma hindi twari guku ri aingi marakwira ni mwandeithia muno ndiraga andu ingihoka na ndiraga handu ingigura athuri arona haha ri mwari wa ithe witu anyandikira message ya njira atiriri Pastor uriire ku Friday tutiakuonire no ni tuonire Barothi ari ku Isinya agana yake ya kaproti ndikani ugwaje akigura mwari wa ithe witu na Ngai amurathimire ku kundu witwa UK ndiwe andu ni marajurika indiko niko sawa Barothi ajethete nginya kanitha-ini acoka njia Pastor ni ikaraga mahuti wihithite muno ukangutware otheri-ini and we thank God because of this na tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake so Ngai akimwika maundu mega na ni wendi ndagutwara kundu kuru nduru wandwara nie haria hothe wana ndwara nginya Boston Leeds ndwara Boston Leeds matu no ko twathie nawe Boston wandwara ri njia ati ni tukoro ria ngugia kaproti akiri atiriri oigirie ni eguka onire broti ta cie nyingi ciari broti ngwe ciite kindu ndamwira ni ciathirire amaka ngikwira atiriri Ngai andirikane njuka gukwira kana Ngai ni andirikanite kinja cirathirire anyway kijana ciathira no ngicokeria Ngai ngatho kwetukira we njokagiria Ngai ngatho Biblia yuga atiriri thiini wa ibuku ria Proverb urore murata waku wega and finally you become a true friend ni ngurorete wega na ngatia Ngai ni tondu waku koguo Ngai agwika maundu mega tumete kuraya na andu wega mamenyage ndugu ino ti ndugu ya no na aratari ati mahuthagira ari angi aca
nĩ ũrata wĩna umithio, nĩ ũrata wĩna umithio na wĩna anja, na wĩna umithio nginya nyũmba-inĩ ya Ngai, na nyũmba-inĩ ya Ngai akenagio nĩ ũrata ũyũ, tambaka nginya kũrĩ andũ maraumĩte he mwarĩ wa ithe witũ ũraumire US ndikana akwarĩirie akiuga ndagũkwarĩria na ndakũnjarĩria agũka aingĩre nginya kanitha-inĩ, kana ngũhingũra kanitha nona kwa nĩrahingũrĩte yakwa ona nĩguo akwa angĩokire kanitha ndangĩanjĩrĩria angĩokire kanitha-inĩ. Rĩu thĩna waku rĩ ũngĩhingũra rĩ ũhingũre nĩ ũndũ waku gũtirĩ acirika ũkona no ũngĩhingũra nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩu Ngai he ũndũ arekire Thursday rĩ God did something great kuma mũirĩtu ũrarehetwo kuma Juja ararĩ kĩonje na tuoka Friday rĩ oka Thursday rĩ Ngai aratũma arũgame akĩriganĩrwo kana twĩ kanitha andũgĩrĩire akĩnjuhĩrĩra hakuhĩ tũgwe kanitha-inĩ na koguo acirika mamenye niĩ ti nĩ ndamwĩrire andũgĩrĩre nĩko ethaga magũrũ make thĩ na nginya ira Sunday ararĩ kanitha-inĩ na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. So ũndũ ũcio na arĩa ũngĩrora kanitha gwitũ rĩ harĩa twakinyĩtie nĩ haihũru na itĩtuongerera rĩ Ngai arakiuga tũgĩe na gathĩna kangĩ okega gagũthiĩ tũkĩongagĩrĩrĩkaga nĩ mahoya manyu na ũnyitanĩri witũ na Barothi TV. Ngai witũ ameka maũndũ mega na Barothi kũndahe gũkũ Isinya ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ndĩrona itonga kũrĩa no gũcuka iracuka ngari-inĩ acioka kũgũrwo mũgũnda koguo tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Tamba hoye tũtanariganĩrwo reke tũhoye. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku we ũrigicĩirio nĩ athuri 24 na ciũmbe 4 irĩ muoyo nĩwe twainamĩrĩra na twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Alpha and Omega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩ ĩtanombwo Ngai nĩ woĩ nĩ tũgoka gũkũ na Barothi Jehova ona rĩrĩa njĩta kanitha-inĩ mũtũra muoyo ũndũ ũcio Ngai tũkauga wambarare na ũtĩĩo tondũ arenda gũtwarana nawe ona thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũyũ wa kwendia mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo tĩĩri ũyũ nĩ twawarĩria tondũ tĩĩri wanaga kwarĩrio ũkarĩria andũ na ũkamatahĩka tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩaragia thĩinĩ wa Leviticus chapter 18:26 yuga mũrore tĩĩri ũcio ndũkamũtahĩke ta ũrĩa wanatahĩka arĩa marĩ mbere yanyu Jehova. Tĩĩri ũyũ nĩ twawarĩria arĩa mekũgũra matigatahĩkwo nĩ tĩĩri ũyũ, arĩa magaka mũciĩ gũkũ ndũkamatahĩka, ndũgatahĩka ciana ciao, ndũgatahĩka ũtonga wao, ndũgatahĩka kĩrĩa gĩothe metanĩtio nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarĩria tĩĩri ũyũ Jehova wĩtĩkĩre Jehova arĩa othe makũgũra kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Nake Barothi akĩendia mũgũnda ũyũ ndahoya favor ya Ngai, ndahoya ũtugi wa Ngai na arĩa makũgũra Jehova kibali gĩaku gĩkorwo igũrũ rĩao ona arĩa marendia Jehova twamahotha moko-inĩ maku nĩgetha Ngai rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩambarario kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Maũndũ maya mothe twamaiga mbere yaku twauga gũtwarana nawe Jehova nĩkuo tũkwenda nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Barothi reke ngwĩre Biblia yuga thĩinĩ wa Leviticus chapter 18:26 na thiri ĩno ndio wake meruta nĩkĩ na Kenya bengie Mr. Muturi hanini ndio hota ukona mũgũnda arenda Mr. Muturi no mũceke ndio kwĩra itonga ciũkire dakika moja ndarate gũthiĩ tũkĩhoya kũigua kũhingũria maitho nĩ mwĩra boti. Yes atĩkuga atĩa Leviticus na gĩkũnũ kĩ nĩ maũndũ ma Arabi nĩ maũndũ ma Arabi nĩmo macio maũndũ ma Arabi marĩ athĩnjĩri Ngai maũndũ ma Arabi rĩ 18 kũrutia mweri wa 26 yugaga atĩrĩrĩ mũrore tĩĩri ũcio ndũkamũrege no mũtahĩke ta ũrĩa wanatahĩka arĩa marĩ mbere yanyu. Rĩu ũguo woka twahoyera tĩĩri ũyũ atirona ũrĩa makũgũra gũkũ wone Ngai ũrĩa gũkorwo nao matigatahĩkwo nĩ tĩĩri ũyũ na ndũgatahĩka indo ciao na ndũgatahĩka ũtonga wao na indo iria ciothe metanĩtio nacio. Koguo ĩno nĩ thiri nene ya kwĩra Ngai Mwathani twakwarĩrĩria na twagwĩta atĩ tĩĩri ũyũ ndũgatahĩka. Biblia yugĩte mũrore tĩĩri ũcio ndũkanamũtahĩke ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu na nĩkĩo twawarĩria ndũgatahĩka mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona hauma na gĩtũmi kwarĩria rũciinĩ arĩ gĩtũmi gĩa kwarĩria nĩ kĩndũ tofauti ona ndigũgĩciragia ũhoro ũcio no hĩndĩ ĩngĩ nĩ twagĩirwo nĩ rũhuho rĩ ngĩũria atĩrĩrĩ twamenya nĩ wega rĩmwe ũkoragia Ngai karĩ atĩa kũrathiĩ atĩa na mbere tondũ rĩrĩ ũtagĩgũrũ ũtarĩ rũhuho na matu tũgĩthiĩ twakorwo rũhuho ũthiĩ watũgia no kumbe twambagia na Ngai ndoka nĩ tondũ mwambia na Ngai rĩu ũndũ wothe he kũndũ twanathiĩ nawe
na tukerana atiri undu uyu ti kawaida reke twite Ngai agoka rĩrĩa twakinya haha rĩ muthuri uyu turiganĩtie nake auga atiri ndika nĩ ũka nĩ ũrĩa ũngĩ ati no igwa rũhuho rũu nĩ rwakira no igwa rũhuho rũu nĩ rwakira nginya he kiugo kĩ thĩinĩ wa Mathayo nake Jesũ agĩũkĩra agĩatha rũhuho rũkire na rũhuho rũu nĩ rũkirire ũmũthĩ Ngai no nginya egocithie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Wow, thank you so much. Yes. Gukwiraga ene thuri aratakwa na muthuri turakuria ni US. So ona link ya uri mwirite amu connected na nie gwiciria ri oku nginya thaa ici. Wow. Eni tunakereria giukire aragioka aranjetha riu ha ena broti 40. Wow. Na of course ni cigithiangite so twacokeria Ngai ngatho kuma ria twari ha Monday ona kwa andu matianyitire ndumiriri wega ni undu wa ruhuho mwitu akihota gwibanga wegega twacokeria Ngai ngatho tondu tihiate ciena goro muno tika ni andu itu metigirie kugura mugunda ri ni gutire kindu kiata kugura mugunda wina taito rona taito didi ogu ati no transfer kiu no kio githinitie andu aingi na kono urore project iria ciothe twendagia cicia ridi taito tondu ridi taito ni o andu aingi manerirwo na matiana neo ni twamonithie taito deeds tika no mwitu kina cio ane muturi wina cio acigire ko ngwicia ci ha ngari-ini no cingeti ne kurehetwe kiati aya ciana ngari ino ngwiciria na customer ndia kwa ngari ona ndona ngari ingi nioka ngagundu guku ni kwagira umuthi reke barothi gwire kaundu kangi gwire kaundu kamwe andu aria tari uguo wendagiria migunda muno ri makoragwo me thiini wa diaspora ri ni makoragwo na thina umwe maita maingi muno tondu ringi ri matirona kindu kiria maragura na matire na mundu mangihota kwihoka na riu ri ni mahitukagirwo maita maingi ni chances icio cia kugura kindu na mena mbia ta riu reke nie ngwire kaundu kamwe ri nie korwo ni ndamenyete uhoro wa kugura migunda tene ri ni ona ingiri na maingi muno tondu kuria ndagikoragwo ri ni ndaikarire state ithatu ndaikaria North Carolina, ngikara Delaware na ngikara Texas. Ndi gutwara ku pastor. Kama kiona maritwa macio. Aneta Carolina. Aneta Carolina. Hey, getagwo Minnesota. No aigua toni andu America. Ndi amwĩrire nĩ tũgũcokera ũndũ ũcio na Friday. Marĩmire nginya kiugo kĩu kana Massachusetts na nĩkuo Boston ĩrĩ ta Boston ĩrĩa ũrendagia Massachusetts na Minnesota. Okay, rĩu ngĩkiugaga atĩrĩrĩ andu riu aria meku ni mahitukagirwo na nie ni ndahitukiirwo ni chances nyingi muno cia kugura kindu ta giki na kindu ta giki ri ni gicokaga guteithia muno mundu muno ona utegwaka tondu ni ki appreciate-aga ini value gika appreciate over time ugacoka kuona atiriri tubeca waigite twi tunini ri ni cia twikire mbeca nyingi na riu ni korwo ni ndamenyete thiri iyo ri ni ingiagurite mingi muno tondu ni ndakionaga mbeca riu kwaga wihokeku wa andu acio riu kwaga wihokeku guku ati andu angituma kana ki no tondu riu andu aya barothi ni undirite nao na ni makwihokete ri ni maramenya biu ati haha matigutema ona tigo guo na ni ndamenya Doris Body heki uri nda gucokeria tutigwetete detail one moya mugunda uyu uguo ni hindi twambiriria wa mbere ni nie ndiranyitwo mundu wothe urenda kia haha ndarahurire ene nigetha nire ringi kuwa ki murigo no witikire gukua murigo kimenya murigo uri rakua ni gukurituhira so wambe unyite namba yakwa 0798008008 iyo niyo namba ĩrĩa ũgũnginyĩra na niĩ tũgũkũhe data ĩyo yothe 0798008008 ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Number 2 mũgũnda ũyũ wĩkũ mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 14 kuma Isinya town Isinya rĩ kuma Gitengera tauni guka haha ni ndagika around 30 kindu tigane kajamu karia gakoragwo kiria ri ni handu hakuhe makiria tigane kajamu karia gakoragwo na no iko even less so kuma haria bara ukuingire haria Isinya factory ndona hau ni riku ni factory ya National Oil ni utombo gucema ya mbere haria Isinya town
acha iyo yuma Isinya town itagwo Lexo. Good uingire hau Lexo kuma Lexo guka hari uraingirira ri uraingira Karami ugacoka ukaingia ukadivert wahituka National Oil ri ukaingira ni 2 kilometers ukaingirira hau ugoka ndagika 12 kuma riu hau hari he National Oil ndagika 12 guka haha na ni kilometer should be less than 6 kilometers. So mugunda no wa 50 by 100 neno ne bara ekereire haha bara main ekereire haha na thitima ni cio ici na turari uhoro wa 310,000 kuri mundu urenda kugura cash. Nie wendi wakwa urendaga mundu agure cash no ene marakiuga no ukorwo na makoringi maria hinyiririku tutingikimagiria kuriha installment no ni advantage ya kuriha cash niki taito ĩ tayari no transfer tugugwikira taito ni cio ici no sample tu kana cio taito igire taito ici ingi ciothe ciho ni taito 40 na ungienda kugura cash ni 310,000 ungienda kugura na installment ni ciringi 350 urute deposit ya 100,000 icio ingi urihe kahora kwa ihinda ria mieri 6 uguo taito cie tayari ungituma 310 icio na turirikana taito ni inclusive ya mbeca icio ndurabatara kuruta mbia ingi cia taito hau iguru icio ni inclusive of title deed 310 mundu wa cash 350 installment urute 100,000 deposit icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 na ni mugunda mutheru mugunda utari na maundu maingi na ni uranyita na thimu nina ni tukworia nawe cia mugunda uyu uguo kuhura 0798 008 008 0798 008 Pastor Gary ni murata wakwa na nigwenda goke uhoere na we ni wendi gutwara ukahoera mugunda wene. That's true. Ora ndakena taito ino anakaja riu ni ndei atiriri ni majiri kurehete uhoere mugunda wako yu Ngai agituma kiundu kitumiriria guku ihenya kiumira andu mature macaite na kire kiama kia barothi ri yes mugunda mami witu endeirie mami agitengera na tuma nao baba megukũritengera na ni maroka ni uramarehe Nairobi muno we yaugire atiriri reke ndimarehe Nairobi andu aku kamarehe hindi o nginya matakamenya Nairobi mwena uriku by the way na matakamenya Nairobi ni awira uriku na makamenyaga atiriri ni mari mwana na ni mari ciana nyingi kuguo na mungi mahure ya thimu ni ngumuhe namba yanyu ya thimu na niyo muka hindi mugoka kanitha-ini gwitu ne ngamuhe yes Oya bahota kuria mami ciuria nyingi mundu uroririe mami na baba ciuria hwai ndagitari murata wakwa wa Kenyatta na ni ndana haria ni ndamwira ndoka tuoka nawe na gukwa njira ira barothi ajigire plot no ndi kana kugura kana ki ungirora ndagitari ni ambia kugurire plot itire na goro ni 310 ni ri no mi ariu ashirika akwa ni inyue ayothe mego by the way kagutangihutio mwe afu no amenya ungiruta deposit kia muhunjia gukorwo ni muhunjia uraguria Ngai ndangikoima icio ingi Ngai ndangikoima kuruta icio igana ndo ni a step of faith ati kwacha kwa hagugurira muhunjia Ngai atakenda guku disappoint ni akiri wira wake araruta ni no riu pastor amugurira ri riu amba igweka malafu tigi yake amba ikuona uria angeka kanitha haha ndu moko riu rona uguo ni Ngai wakira Ngai witu ni mwihokeku anyway angiya kiwa ndungata ciake ne irutaga wira gwake riu gukwira mami akigura kaburoti ndigukwira no wamwendeirie ona ni tiwega guthukiria ritwa ria mundu kuraura mathi ri pesa ndamburagia ploti hari twakwa ni dem Neje brado ora kore shirika gwitu kanitha maguriro hindi yo no mathi ri ona ngucimicira wigoti-ini macenjerio dem tondu ni irima mendeirio thirikari igure dem ya macokerie magure handu riu ndaro haha ri hindi wangire tuokite gukiuraga tuokite gukiuraga tuokite gukiuraga na ndikana rona handu twahituka kundu nginya kwina mbembe cia green tondu twamoera video wega na producer ri twakinya kuria ni tukumoni uria kuhana na mone kuma hatiga no ta mundu toy wi haha utarimite ri kuma plot icio ingi ci hau tuge ta eka cigana na ci haha is around kajuge kilomita kuma haha guthi uguo kuma hau riu andu ni mambitie gwaka uguo no uyu aria mekugura mangiuga mambiriri kuigirira indo ri na no igua hena cukuru ya boarding haha ya ngao ci haha kianda ri actually no na haria mugunda uyu thiriire ni rona cukuru hau kianda That's good. Na ndiana rami akire thitima ikirite guku guothe. Yes, ici thitima haha. Uguo na mundu uroka eciri gwaka guku ri ekugucio ha iguru. Ni ko drop. Yes. Nikibarothi he undu mwe ndeciririe ngoro wa migunda. Nigwa. Ungigura gakari ono kone Toyota Karina. Yes. Toyota Karina ikiuge ni na miaka 2 ikoragwo irite mbeca iria ciothe wamigurire. Na kongera ingi. Karina ri. Ona ici. Ici monyuira tu.
akaba buroti umeonaga ni weria ngari ndio twagana oro atoka Karina kenina mwaka omwe ekagwerete mbeca cia ndutareire maguta ogwetia maguru cieta gwatia so consoba egagwetia difo egagwetia indo ciothe no mugunda o tuku wongagirirwo muthenya riu na matiga kinjigwe ri nona kiwanja kiria ndiakwira undeithia kugura gia kanitha turambagia inaga twenderio mirioni 8 nigetha tuoe onako tutiari nacio thaa ici mwene aratwandikiire marua aratwira atiriri na no igwa ni mieri igana within less than 6 months protein irongererekire irarugana mirioni 8 arenda 16 oko ni mukwenda ni sawa kwa mutikwenda sawa Gitengera ni ragunikire na NMS na gweci nikio Gitengera twikite so prime ni undu wa ko yakingira NMS ini the immediate neighbor wa Gitengera no na Isinya bas na from Isinya riu wakira oguo ri within no time gwiciria 4 years to come jugeta ndagitari ucio uri anjirire 5 years to come utie mundu kana plot Gitengera within Gitengera yenyewe na riu kire gikite ri Gitengera meretie Isinya irathie meretie town tuothe riu hata ukora town yambia Gitengera irarekera na maga kwa thina wa Gitengera ndu yatamburukire mwena riu ukite kaingira Isinya akameria Isinya riu ni magiko mangai so ni kara aige advice mundu ndagika eno onoko wina karori kaba gukendia ugure mugunda mugunda ucio ni ugaciera kindu no rori ngori hindi ya covid irokire ri mundu ari na ngari ni ramuteithagia guti mundu ateithirio no mundu ari na gatiri gake ri andu aingi by the ni maneire migunda mingi ndimenderie hindi yo oga mundu othi ndafutirwo wirai nda invested na tofuroti by the way na he madamu agurire guko matutu endagia madamu acio ranjirire ni oimire guku no buroti iria tigite agura ni ciganete ati ona angicoka ciendia ake na ige biashara no ciariganirwo no igwe erora yagetha mbia otekia mugikuyu na bado araigithia matu okuongerera ingi yoroiga ati ni ona nie kae itakoretwo na experience iyo tondu riri nie tofuroti ndagurangire riria ndari na kuu murimo ngumwiraga ri tundeithitie muno tondu tungi tofuroti ndaguraga 8,000 Gona riu ni ndirendia 500 ni ndirendia 600 na no kahinda kanini riu buroti ni kindu gia gwika ni investment ya bio barothi na haria S3 garden ri barothi akirwa atiriri Jaya Dam haria hena proti riu barothi twinake S3 garden ha muri mwisho wa dam ri hena tu proti na tutiendio goro muno twendio 2.5 barothi akinjira hena goro ndathire mwari wa ithe witu cio ri anjirie woi pasta protein iria ndamwiraga mwendia na barothi mwire itigarite mwe no ko ni akuoya yo ri mwire ni mirioni 8 na turari S3 garden ri I think mweri ni is it mweri studio wetano ga April hau ugo mweri wetano ine hau ungita mweri wetano na riu ri na hindi eragwa oina 2.5 riu arerio ko ni akuoya kauga tigarite ni 8 ona horera nona ha twakirira ha Kisaji au twakora Mr Maina ndamwira barabara turendirie 1.5 ko andu no marikane Kisaji twendagia atia 1.5 riu Maina akiurura na thiini ri arakora handu hakitwo micii na no igwa ithuĩ twari bara-ini o me thutha bitu uri berira ni wendirie na ndungiongerera thogora Ngai no mwihokeku na turendagia ri mweri wa mugwanja thaisi tũngĩendorete Dithemba riu no ona ũkaigua tũngĩconoka tondũ riu nĩ wendirie ũngĩhũrĩra arĩa wendeirie mere nĩ wericũkwo Ngai riu na nĩ yakĩmũgeria ho nĩ mwahona na nĩ mwona comparison ĩno yarĩ 100 meters kuma highway ĩno ĩngĩ 2 minutes from highway so you can imagine the difference Ngai no mwihokeku so Ngai tũrĩ mwihokeku riu ri so mwirori wa Barothi wa Thayo TV buroti ici ri ndauga ni 40 no of course umenye ti 40 to ni ikigurangitwa twina mafu tungigutumira iko ni ukwenda mafu nigetha wicekere na hote gucagura kirio kwenda reni ino ya barari haha uguo barabara-ini iko no wende ri ndeci bara-ini ni no anga buroti ta igiri thiu reni ino ya barabara-ini ni buroti igiri thiu uguo ngienda gukorwo kioya party ino ya barabara-ini kana hakeri kuma barabara we ario riu tene wenda makiria ma buroti ni njiraga andu tariu ri ngurie
no hari ha deposit ya igana warihira plot imwe ati ugutha mĩeri 6 ni plot imwe urarihira ungiiga ngwenda plot igire reka ndihinyanirerie tondu Ngai ndakuhe target nene pastor ndakuria ni ndakuria he Ngai project cigana no ona ataga kuhingia ni ndimwiraga ndirenda eno na ni ndirenda ingi na ndirenda rori Ngai atakiugite ndekuona Ngai ndoigite ndekuona tondu iga ati indo citu ni nyingi riu ni uru muno gathie matu-ini wona gitaro arumu ria yothe ciari ciaku ndwetirie SGR ari yaku kambuni ire na Ngai ndari limitations ni ithuĩ tũmũheaga that is it riu ri so ni wega ona ũngĩbuku plot ta ithatũ ri plot ithatũ ta riu ũngĩbuku na installment ati nĩ mbeca nyingĩ mũno so iko mũndũ wa cash plot ithatũ icio nĩ 930 ri 930 ũguo wa cash wa installment athiĩte mũno ri no anga 1.50 something 1.1050 so ndukiona uko ni tũburoti twĩrĩ at least wĩigire mũndũ wa Ngai ni uruta deposit iyo ya meri icio ingĩko kũmenya ũkĩrĩkia ndũngĩmenya barothi he mũndũ ndĩeciragia ngauga atĩrĩrĩ onoko ndinoka kwendia mũgũnda andũ a baba njũkire kũhoera mũgũnda no muge pastor njũkire kũhoera mũgũnda na imagine kwĩ mũndũ wĩna mbeca bengi barothi agokaga komba mbeca icio nĩ ciaku nĩ cia pastor Ngaruiya barothi agokaga cikomba aka invest thĩinĩ wa mũgũnda yaga save thĩinĩ wa mũgũnda tondũ kũracia bengi gũtiraciara ndoka gwetio nĩ bengi ngoya ka plot kamwe ngarĩa thirĩ wothe mbeca ciaku igatiga cia ngũrĩra plot 5 na no mbeca citũigaga bengi cihũthagĩrwo nĩ investors ũkĩrĩa andũ mahũraga bengi makera bengi ndĩenda mirioni 60 bengi ĩkamwĩra roka tondũ mũndũ ũcio nĩwe kũrutithia mbeca na bengi nĩ ĩrona baida gũkĩra mbeca ciaku igĩte kũu ikomete ũndũ ũcio nderirwo nĩ mũthuri mũrata wakwa oiga nĩkĩ gĩtũire bengi kĩrĩ mbia citũ ndiamũririe atĩrĩrĩ mũndũ anjirie mũndũ ndiamũria Ngai mũndũ wa Ngai nĩ akũrathimirie gĩtonga mũno akĩnjia Ngai no kũnyongera nyongagĩra irathimo no kĩrĩa irathimo iria heire rĩ nĩ hakiri nĩguo aranjĩrire anjirie mbeca icio ũrona gũkũ guothe ũtonga ũyũ rĩ nĩ mbeca cianyu cia makanitha iria mũtwaraga bengi akĩnjua ũrĩa aranjĩrire iria andũ mekaga niĩ thiaga ngacikomba ta mirioni 50 ngagũra plot 200 ndagũra rĩ ngacoka ngambi kũrĩha bengi o kahora naguo mũgũnda no ũrongerera baida ndona andũ ngũremererwo rĩ nganyita tũplot 3 ndatũgũrĩte 300 ngatwendia mirioni 1 tũkauma mirioni 3 ngakĩria roni ngacoka ngareka mũcoki ingĩ bengi ngakomba rĩu inyuĩ mũgũtũra mwĩ ngombo ciakwa nĩguo aranjĩrĩria jambo ya Ngai andeithie ndikanatuĩke ngombo yaku anjia basi twĩkire tene anjia mwatwĩkire tene mũtũra mwĩ ngombo citũ rĩu ngũria nĩ he andũ egũkinya makanitha mambie kũgũra buroti makĩendagia tondũ thĩ ĩno rĩ korona ĩratũbundithirie atĩrĩrĩ ona kanitha no ũkinye handũ ũkire mwena project cia kanitha mũgwĩka atĩa acirika nĩ mabutwo wĩra nĩguo ga covid mũgwĩka atĩa na kanitha rĩngĩ nĩ gwakwo ĩrakagwo mũkũnyitaga buroti mũigithĩtie na mbia cia kanitha mũthiĩ na mbere na gwaka sure so he mũndũ nĩ onoria twĩcinyaha ndiũĩ haha hangĩtwo atĩa Ngito reke tũmũcorere mbica njega ya harĩa tũrĩ woima Gĩtengera rĩ he taũni ĩtagwo Isinya wona wakinya Isinya rĩ ndagĩka 14 kuma Isinya eho gũkora mũgũnda ũyũ na nĩcio tũreta kilomita 8 ũkomba wĩingĩre barabara ya gũthiĩ Ngong'u kilomita 2 ũcoke wĩingĩre wahĩtũka National Well divert on your left waingĩra left ũgũka ndagĩka 12 kana kilomita 6 nĩho gũkora mũgũnda ũyũ ũguo no igua nĩ ta twĩ Isinya twĩ hakuhĩ na Isinya town kĩrĩa wĩkĩte nĩ atĩ nĩ kũingagĩra kidogo na icio tũiga 12 nĩgetha ũkore project ĩno wega nĩ atĩ barabara ĩyo rĩ nĩ all weather roads nĩ ĩrathiĩ katũkĩte kwĩna mbura no ngahe andũ twakuamire so whether wakana ngari nene kana ngari nini hatirĩ handũ ũngĩkuama na ũndũ ũmwe ũgũgũkenia na kũndũ gũkũ nĩ atĩ nĩ kũndũ kũrakũra tondũ hĩndĩ ona arĩmi acio tuonaga mararĩma kũroneka ta gwĩci kilomita 6 rĩ tũngĩta ndatara mũgũnda rĩrĩ nĩkĩo wana nĩ handũ ndona ndatara mĩgũnda ndona greenhouse ya kĩanda he mũgũnda ũngĩ rũgongo handĩtwo mbembe ndatara ndona nĩ ta mĩgũnda no twahĩtũka children's home na twahĩtũka children's home makĩte nyũmba cia hau marendia koguo ũtare nĩ ta mĩgũnda igana ũna nĩ ta mĩgũnda 6 nĩ harĩa ĩroyo nĩ mĩgũnda mĩnene ĩtarengagĩtwo so andũ nĩo no moke kuona andũ makarehwo Saturday nĩ weroka ona arĩa matanahota gũthiĩ Saturday no tũramabukire Saturday nĩ weroka na no nginya by Thursday ũkorwo tũnotifyĩte ũhoro wa gũka gwaku nĩgetha tũgakorwo tũkĩmenya Saturday tũratwara andũ igana so Saturday nĩ tũkarehe andũ na actually marehagwo Saturday Karen Jane mwana no wĩ interested thank you mũno makĩria Karen
Lilian Maina nawe uroneka we interested he mundu ngidona we interested ni Agnes Walia rauga count me in. Thank you so much. Jina David yakuga 310 ti joru. Nema ti joru no ni very priced. Very priced. Charity Waire, I'm interested. May God bless you so much. Ndukana boeke kuigithia na ithuĩ tondu nie handu hothe ngona kindu kiega ona hari hangi ndithie kumuonia twina pastor ngai ateithie very soon tukumutwara tondu undu ri tutiendete kurimiti andu kana kuona andu ta matangihota ithuĩ tuona property nginya cia milioni 10 ithuĩ ndonire kĩrĩa onageri haria Juja kĩrigania na gate C ya JK no nĩ thiĩte na ndege thiĩte na ndege kĩthara gĩkĩ tiroka muno ta JK no na ithuĩ kĩgendeanĩire hau kwĩ gũturumana na gate C rĩu kĩrĩa kĩrandakaragia nĩ rĩrĩ mwene ndangĩnjeterera ndĩmũrĩhe na installment arenda cash no nona rĩu harĩa kĩrĩ uyu ũngĩ akĩte flat ina nyũmba 60 bed sitter tondu umenya nĩ students maikaraga matigĩkaga bed sitter afu gũtirĩ nyũmba ĩ vacant hau nĩ ũndũ wa arutwo ũrĩa kĩroraga ũreka mathabu maya nĩ ciĩtie gũkwĩra no rĩu rĩ no menya ndahota gũkwĩra ko warĩ investor tene nĩ hakanyamũ wonaga nĩ tũrĩa rĩrĩ njambĩrĩria maũndũ maya mũndũ anjĩba gũthiĩ ndũkambe gwaka tiga ihenya nĩ ũrĩthiĩ tũngana na buroti kena raithi kĩa handũ hega ndĩramirũrire ndĩroiga Ngai no mwĩhokeku tondũ ndikĩra mbia reke ndĩkĩmĩendie marĩrĩ wĩ rĩu ngwendaga kũmonithia atĩrĩrĩ nĩtũkona property nginya cia goro makĩria so na nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka na tũkĩmere later on but wona twarĩkia buroti ici 40 ci haha Isinya taũni ũingĩre ndagĩka 14 kuma Isinya town na kana kilomita 8 nĩho gũkora project ĩno ya buroti 40 nĩ ciambĩtie gũthiĩ na ĩkorwo nĩ ũkwenda rĩni ĩno ya rũgongo yendetwo ĩno ya barabara-inĩ na nginya ĩno ya kerĩ wĩhĩkahĩke akorwo nĩ ũkwenda namba nĩ ũkũnyita ndiragũikia kũrĩ ene nigetha kĩũrio gĩothe ũngĩkorwo nakĩo ona handũ hothe ũraigua ũkĩhĩngĩka niĩ nĩ niĩ ũkoria 0798 008 008 0798 008 008 ũyũ nĩ mũgũnda mũtheru biũ title nĩ clean na ĩho ũguo na kĩrĩa gĩtũmire advice andũ no magũre cash nĩ tondũ title ciĩ tayari we waigĩrĩra cash tũgwĩkĩre title yaku transfer of course nĩ tũgwĩkĩrĩterera title ta 10 tũtigĩkĩthie ningĩ gũkĩruta ĩmwe tũhũthĩre process ĩrĩa tũngĩahũthĩra tũkĩruta 10 tũgũcigaya in bits no title ciothe ciĩ tayari ũguo no gwĩka transfer cost ĩrĩa tũrendia mũgũnda ũyũ nĩ wa 50 by 100 nĩ buroti 40 pa plot nĩ ciringi 310 ukigura cash na 350 ukigura na installment na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed ũgũtie mbia ingĩ tũrabatara cia title na nĩ mũgũnda mũtheru mũno ũguo ũngĩwenda na wahoerwo by the way nĩ wakwaria ũguo nĩ wahoerwo nĩ waragĩrio na nĩ warĩrio na tũtineka magongona marĩa atĩ maritũ mũno ma kũwarĩria andũ makĩrĩ magongona maingĩ ma kũwarĩria twawarĩria twaũnyitithania na igũrũ tondũ igũrũ no rĩo rĩngĩkwarĩrĩria nĩgetha tĩri ũyũ ndũĩ kũrĩ andũ magũraga tĩri no ndũkamateithia wenda ndũraigua mũndũ ũraka nyũmba ĩrĩa rĩrĩ arĩkahingũra agakua kana mĩikara ira ndĩrarĩ gĩcagi njigua mũkũrũ akĩnjĩra no ũyũ ararĩkirie wandanakorwo aingĩra arahurũka so nĩkĩo rĩ wega nginya kwarĩria tĩri ũcio tondũ no korwo kwanyu erĩtwo ndũkagĩa mũgũnda rĩu wagĩa rĩ na wake rĩ ũgakora wathiĩ no ũtaingĩrĩte ona kiugo kĩu twathoma thĩinĩ wa Leviticus chapter 18:26 yuga mwakinya itũra rĩu mwarĩrie tĩri ũcio na momore magongona mothe nĩgetha tĩri ũcio ndũkamũtahĩke ta ũrĩa wanatahĩka arĩa angĩ koguo the land format people tĩri nĩ ũtahĩkaga andũ ũkawaka ũgakwĩra niĩ tũtikaragwo nĩ andũ ta inyuĩ rĩu no nginya mwarĩrie tĩri ũcio na nĩkĩo twawarĩria nĩkĩo tuoka gũkũ twarĩrie tĩri ũyũ nĩgetha wĩtĩkĩre andũ aya othe thĩinĩ wa rĩtwa number 2 katuge atĩrĩrĩ nĩ tũkũrĩ na mũndũ ũmwe wa nduthi nĩguo tũkona contact person wa nduthi nĩgetha mũndũ angĩenda gũka kuona rĩ na hihi rĩngĩ tũtirĩ hakuhĩ rĩ no kuona mũndũ wa nduthi tũkũhũrĩra thimũ tũmũhe contact amũrehe nginya haha that would be much easy tondũ nĩ bara ĩragerwo nĩ nduthi ona nĩguo ngwendete gũkũria ĩno ndona ndĩgũtara ngari tũrĩ o haha nĩ njũĩ nĩũrona ngari ĩrahĩtũkĩra haha double cabin ndona ĩngĩ ĩkarũgama ndatwara ĩngĩ ĩno ti bara ũngĩ assume ndũthiĩte Kajiado bara ũguo old Kajiado tiga barabara by the way bara ĩno rĩ ona the stock atĩ nĩ ĩratamakwo actually okorwo nĩ ĩnyitĩte old na Kitengela road rĩ tondũ nĩ kũrĩ old Kitengela road ĩrĩa yetagwo old Namanga road waingĩra Kitengela rĩ yagera thutha rĩ nĩyo yetagwo old Namanga road
tondu riu Dinamanga road ni ngwici ni eno tondu no yagithiete Kajiado ega Dinamanga iyo ni ndakiguite uguo. So most like ona kuringana na uguo tu okongirora ri ni ukuona ni barabara-ini ni barabara uguo. So ni na warie wayo. So mundu kwenda ki haha ahure namba eno thaa ici twenda kuma riera-ini ni 0798 008 008 0798 008 008. Ungiaga kunyita hurira Pastor Ngarũi ona ukondoyaga. Ni ndiahonokire kwoya thimu ri kwoya thimu ni ndiahonokire ndaugire atiriri barothi angikorwo nguoneire mucirika wi diaspora arenda gutuika mucirika waku aroria nginya atumage taithiku na ndarakunyita nacio ni mucirika ti muguri ndwekire atiriri ndura ndehithite riu ndiamba kuhoya Ngai andongori na nikio ndaugire atiriri he maundu mamwe ndehokeire no ni ugubatara PA ndina PA na makiria macio mothe riu mathaa mundu atari nyitaga ni mathaa manini muno o ithaa ria lunch hour na ithaa ria hwaini uguo niguo koretwo ugituumiriria ona barothi umuthi andu aria hurire thimu umuthi ri ndina ni kuhuria direct mundu wothe ngoria missed call yake wa diaspora ndiagite kwari na andu 123 wow tugukaga ni ngwariti na andu 123 tondu nginya urio haha no urahura thimu ona tugiuka ona wahetoka njira eno tuingirira ukiaria na thimu tondu ndenda kumatungatira na ni ndenda cirika ingi o toria kwahotekeka ndimatware matu-ini na magore migunda. So nina ni ukunyita kwetukira 0798 008 0798 uka inbox thaa ici nguikiria mafu ngikwira ni hahagure nigetha uhote gwipikira kiria ukwenda na wike twike transfer oro riu maundu maku makorwo mega. So uguka inbox gwikiria mafu tucoke tuthie na process kau kangi nginya ndigiri eno wahota kwionera taito nigetha maundu mathie wega. So njuria kiuria kimwe tondu ni ndoka kurugamira andu a diaspora. Yes. Koguo undu tutikona na kambuni handu kiuria haha ona hatire kambuni handu irokira ona ndire handu ngakora kumoria taito iha aca ni ngore barothi kindu giothe kirendekana nginya taito na no iguona ti kambuni ni individual nikio ndigire keheane namba yakwa to nie ndimoiri nie ni mukundiru nani nigetha rithiti yothe na kigi yothe ni mukuria koguo ngienda rithiti no njuri barothi ndenda mugunda njuri barothi ona wenda gutuma mbia ri ugerera hari nie ni ndi gukuhe account kana kuri angi magituma na thimu tu matihota gutuma account-ini no ni mekwaria nani. Wow. Ngoro citu ni ciakira. Na riu no menya ndira matwara mahenya. Riu system ino matu riu ni turathie ni undu wa kumenya andu ta kahura andu yangri. Turari nawe tukigora kibikibi ora ndonire wahora tutiari na kiria. Ndahurire thimu mwanake ucio ndari na pini. Arutĩirwo pini twi hau na tukirikia maundu maria twekaga. Wow. Ici maundu ni mahuthite but ithui aya thutha ri turahota kuhiwa riu we nao ri oni magakuhekirira na magakwira mwanake igithia. Riu nona nawe ukamonia atiriri process ino ngirika atia na ihenya na ithie method njega. Wow. Koguo mwiroreri wa Barothi TV haha ni twahonoka thina umwe nduri handu ugakora director kana manager ni Barothi mwenyewe ndukamoria kiuria ndari handu angihitha undu amuruta socioni tigo guo no ona ingihitha ndithie kuma kindu kiria ngukwira ako ni ukwenda kia haha nyandikira kiugo plot kana wandike Isinya reke mandike Isinya andika Isinya woka inbox nigetha irikoragwo tondu ringi no hure ndi studio twina Pastor Ngarũi na Ndilioya no ungiandika kiugo Isinya ri kuri andu me wabici mekwaraniria nawe kamuiria ndikitie studio wandike kiugo Isinya utume kuri 0798 008 008 orocio kuro ri mwega Lydia ni maina Amin Kiserian I would like to visit mundu wa Githiria ri no okay Isinya tumutukamuoya ho tugiuka Kisiria iha kianda so ekuhura thimu uka inbox tubangane nawe tugibanga andu a Saturday nigetha tugakuoya haha Isinya tukirehe acio angi so 0798 008 008 naigua na mwana ndina mahe handu maria ekweyoha ndina mahe handu maria oni wewe migunda no ndina mahe handu maria tondu tikwaria kwa gungituma migunda eno egurwa ni gukorwo mugunda wi genuine no menya umuthi uyu ri nona wina taito ne koni genuine na mugunda ni genuine no thi mundu wikuria kiuria wi thiini andu ahatara kumenya mwene atara kumenya utaito tu that's true wow lakini nikio giteithĩtie andu aingi tha icio na rero na magiaka ni kumenya ta kuria woni ndagurira Virginia twaragia na mwene direct mwene ndo arakwenderia ndiragerea moko-ini ma mburuka kana ki uguo
kindu kiu ni githeru wacoka weka due diligence ire yaku ri things are okay. Wow, taito yandikitwo Smith Moturi ni uyu nginya ID namba yake ya ona kale brother yake. Wow, very good. Wow, that's great. Na matumitwo ni mundu wi diaspora. Wow, ucio ni kwaja wa ndomire ri is none other than my wife akoragwo kiria akoragwo Dallas ne roragira challenge turi tufuatagwo ni atumia muno riu nikio rona wandu ungiamenyire athuri macokera mucii wandu ungiamenyire no mutumia waku ni atumire umenye na actually na rende ari radio-ini athuri ingi maranjira ndu ni ndaigura mutumia wakwa kihikuria ka radio kau kanyu hau niho ndakumenyeire so na tugacokeria ngatho atumia na ona ngirora namba ya andu ari othe nyendeirie migunda sorry to say so ni atumia 98% ni atumia andu nginya kuria guothe nyendetie athuri agwitu sasa riu urathoma haha ni interest no atumia athuri agwitu maratetire muno sadi marauga ni ndekira atumia kambeni muno no ti atumia ndekira kambeni muno ndauga atumia ni abata muno mareri atumia meke mebere wow. So thank you so much ndikwenda marie no kana mugeithania tu okugeithania geithania tu nigetha pastor acoke aho turikie ni thengio muno bwana Garuya na Baruthi mwiroriri wa Baruthi TV ni mwakiiguira uhoro ucio nie no kuga ingiuga ati ni ngwafamu ati uguo mwerwo ni Baruthi ni arorete mugunda uyu na mugunda uyu ni genuine na nduri na undu uriku kana uriku riu ukigura ugure wina confidence na no wega no mere ati to uyu mwenaguo mwena ungi no murenda kwamba kwendia haha o guku munene muno magiri no ungi mugunda no turakenda kwamba kwendia haha atuga tungiendia umwiroreri no ndima convince ne mararegire gwe omenya reke ngwire omenya ya andu gukinyanga tuhinyiririo kuhingura ka ero gya hinyiririo kuhingura kambuni tondu no riu tuhingurite kambuni tukota kwendia tuthie na mbere biu handu ha kurikia ha tumere ni ciathira maigua urumo tumerete ni ciathira no Ngai no mwehokeku so hota gukihika ni wega ugiuke ukioere kindu goko kana ha kidogo Mr. Smith na gega kaundu thank you muno mwiroreri wa Baruthi TV ni ngatho gucokeria Baruthi na kanyamuke haha all good yani ni ngatho gucokeria Baruthi na Pastor Garuya mugunda uyu toguo mwerwo guku ni Isinya kilomita 8 kuma Isinya kilomita 2 on the tarmac ya guthie Kiserian Ngong kilomita 6 kuingira na no ndagika 14 kuma Isinya ni andu akui barabara ni o Weather Road is a long old Kajiado road na ni bara irarongorerio gwikirwo rami very soon unyitete bara iyo cia ni 50 by 100 1/8 thogora ni uguo mwerwo 310,000 cash kana ngoro ni installments urihe deposit ya ngiri na balance urihe na 6 installments. Otherwise karibuni sana mugunda ni genuine everything is genuine title ni ready uguo mwerwo no go transfer na desi producer ni amonia nduthio yagera haha ni ndu ori ukuraika ni kuingira ha nduthi nduthi ona ngari ona ngari iragera haha thitima ikuo igereire mugunda-ini no kuguithia mai mekuo mai ni community boreholes na mai ni maingi pio na mendagio raithi muno mai ni maingi otherwise karibuni mugure cia guku muigithie guku tondu is a good deal. Karibuni sana. So thank you so much mwiroreri wa Baruthi wa TV tugukinya hau na mbere yo kuhura ni yakwa 0798008008 tugoka inbox 0798008008 waka inbox ni kuguikiria mafu nigetha uhote gwibanga na Ngai ni gukurathimo gikagua na he muite utina gweta muno aje Baruthi ni eke moja please I will ona mose wa kule roitoktok nake no arearia kuba muigeria inbox tene. Anyway, thank you so much. Nigucirora wona twarikia 0798008008
uka inbox tubangane. Pastor tukirikia no wega gukirikio na mahoya tukiambirio namo. Nego. Whatever is born of God overcome the world. Yes. Kindu giothe giciaragwo ni Ngai nä kä hotaga thä kana nä gä toragia thä na å ndå å cio tå gatä Ngai na tå kagoca Ngai nä tondå wa wä hokeku wake. O ngä rora å rä a Biblia yugaga thä inä wa ibuku rä a Jeremia 29 Ngai akä ra ciana cia Isiraeli gå rai mä gå nda na må mä rä me na må reke irä tu anyu na anake anyu mahikanie na mahike na må hoere itå ra rä u må rä nä tondå nä ngå må rathimä ra kuo na ndä mwä kä ra maå ndå mega. So tå renda gwä tä kä ria å ndå å yå twambia na mahoya na tå rä ki na mahoya na twä tä kä rie tä ri å yå nä må rathime na taito ndi ici ciothe nä wega kå hoyagä ra nginya taito ndi nä getha å kamenyaga atä rä rä å ndå å cio wohoro nginya thä inä wa thä ya kä roho ire ndä ahunjagä ria andå å horo wa thä ya kä roho å rä a yohaga indo ona ngoma no akwä re shambani yako jina lakini we are the owner of the land. Na taharia girigiri nä ngakå ri må thenya å mwe girigiri må gå nda wä hau må ndå å cio story unasikia nginya ndungata cia Ngai kä hunjia må ndå å cio Ngai agå rire må gå nda atua kwaka å karega må thenya å mwe akiumä rä rwo nä ngoma ikä mwä ra atä rä rä må gå nda nä waku maratathi but we are the owner of this land. Na nä kä o tuoka kwarä ria må gå nda å yå tä ri å yå na thä inä wa thä ya kä roho atä tä ri å yå å rekererio thä inä wa rä two rä a Jesu na arä othe makå gå ra maågå re na kä rathimo na wä nyitä re moko mao kuogoci na gä tä o kä a rä twa rä a Jesu. Rä u koguo nä å ndå å cio rekei tå hoe kana hena å ndå å ngä rekei tå hoe. Ngai nä twagå tä ria na twagå cokeria ngatho nä tondå wa wä hokeku waku no tugi wa rä two rä aku nä wega nä tondå nä wambanä rä irie hamwe na ithuä warå gamia rå huho na mawä ko maku monekana na tha ciaku cionekana nä twanyita taito ndici mwathani nä twacihoera nä twä tä ri-inä å yå Ngai tuohorithia tä ri å yå na tuohorithi protection mwathani kuogoci na gä tä o kä a rä twa rä aku arä othe magå cigå ra Jehova ituä ke kä rathimo na ituä ke gä keno na imahe kä rathimo gä a gå tå ra maganaga mawä ko maku thä inä wa rä twa rä a Jesu. Koguo ndå å yå nä twamå rithia tä ri å yå Jehova warä rio nä kiugo gä aku å therio nä kiugo gä aku Jehova thä inä wa thä ya kä roho na physical kuogoci na gä tä o kä a rä twa rä aku na hä ndä o maragå ra må gå nda å moko-inä ma barothi reke rä twa rä aku rä ambarario na rä tä kä rä ke kå gocio igå rå rä a mä tå rä re yao thä inä wa rä twa rä aku itheru wä tä kä re kwä gocithia wä tä kä re gwä tä ithia twarä ria kona inya cia må gå nda å yå cihå rwo nä wega waku cihå rwo nä å tugi waku kuogoci na gä tä o kä a rä twa rä aku itheru thä inä wa rä twa rä aku itheru twagå tä na twagå cokeria ngatho na twakwambari nä tondå wä mwä hokeku na nä wega-inä waku Ngai na wa må rå Jesu Kristo na wa roho må theru nä kä o twahoya na twacokia ngatho. Amen. Wow. So tå kå rä kä ria hau thengi må no makä ria mwä roreri wa Barothi wa Thayo TV ona thengi må no Pastor Ngaruiya tondå niä ngä kå hå rä a rå ciä kå hå ragä ra ndå wa ndå tofauti no Ngai oima na må bango må gå nda å yå nä gå batara kä mahoya. Thengi må roreri wa Barothi wa Thayo TV å ka inbox nä getha tå korwo tå ngä gå ikä ria mabu tå rä kie å horo å yå twehere haha wä gwatä re document ä no no one ta karatathi kanini gaka nä gatå mä te andå magå the mä aka 10 matarä maheo o gaka rä u må ndå akanyita hakå ri gaka nä kwenjigä irwo mä aka 10 gaka ä rä u citå ciĩho no transfer cigwä kwo na kaå ndå kangä å ngä oiga nä atä taito to ici ithatå ciĩ haha broti ici ciothe 40 ona nginyagia iria cioetwo ciothe ciĩna taito. Very good. Asante sana. Uguo no transfer igwä kwa we wä gä re document te no ĩna rĩtwa rĩaku na ndiukä kana he andå a gå kinya tå kä ragwo wenda taito wambe vaccinate rä u nä guo ndäronia maå ndå macio maroka nä å thecetwo må kuha ndå wagä thiä gwä ka transfer wä rwo tå tingä ka transfer å tathecetwo nä tondå nä guo ndä raiguire må tahika kuuga auga atä wabatara service cia thirikari ta KRA anga na andå no nginya wambe å thecwo na sisi tunamwambia tunaenda mahakamani tunaenda kupinga Barothi no rika kaå ndå ndakwä no tå tirokanä ria kä ndå mä eri eba å ndå nderire Barothi na ngĩmwĩra kwarĩ mweri wa ĩtatũ kwarĩ mweri wa ĩtano twarĩ na CS Garden na ngĩmwĩra kwĩ hĩndĩ Amerika ĩgakinya mũthamaki wa Amerika aneane ũthamaki wake kwĩ deputy wake na arĩkia kũneana ũthamaki kwĩ deputy wake kwambe gũkire ta gwakira ũndũ kidogo gũcoke kwauma nĩ gũkauma mĩbango ĩngĩ mĩritũ mũno no ũcio nĩ ũrathi ndarĩkĩri haha tondũ ndaugĩte reka ũrehera mĩtambo-inĩ one day nderia Barothi ũguo kwarĩ mweri wa ĩtano twarĩ S3 Garden ngĩra Barothi he hĩndĩ ĩgũkinya hĩndĩ ĩyo Ngai akorirwo anjarĩria twarĩ fasting mũthamaki wa Amerika aga step down Biden
anengere debut wake anengera debut wake aitwa Harris gucoke kuingĩrio mikataba ĩrĩa yothe na computer na kĩ na vaccine na ndũ Ngai witũ amũkĩre goci ithuĩ twacikinyia hau no rĩu ona ndacokeria Ngai ngatho nĩkĩo ndakwĩra he message ndĩrenda kuoya handũ ya gũkinya tuĩke mũcirika wothe akĩingĩra mũhunjia wothe akĩhunjia no mũmenye hĩndĩ mũkaigua Biden nĩamba gũ step down tondũ no nginya ga step down na ndiathiũrũka na kagũrũ kamwe ndakwĩrire kwĩ mweri wa gatano mweri mũgwanja ngĩra barothi atĩrĩrĩ twarĩ Eastleigh Garden he hĩndĩ ĩgakinya na Ngai wanjĩrĩte njague ũndũ ũcio atĩ mũthamaki wa America nĩ aga step down ũnengerwo thamaki wake ũnengerwo debut na andũ matikamba kũmenya kũrĩa athiĩte kũ Jesu amũrathime nĩ tũgũre mũgũnda. So thank you so much. Amen. And God bless you. Yeah. All right. Thank you so much.